mikakati ya serikali. Kuma riria murimu wa COVID-19 wahurire voti guku bururi-ini, Akenya ni makoretwo makigitira guku atongoria makimakuatha na njira nyingi. Kuanzia leo mtu akikosa kuwa na hiyo mask atasema ni nini? Umuthi aikaria gicigo kia ubunge kia Mathioya Murang'a magitungio teithio wa mutu wa ngima, sanitizers hamwe na indo ingi. Na kaingi turona raia irekira mask riria he borithi kana haria atongoria ta haha tukite. Ndirenda kumwira ihoya riri na wira uyu thirikari iraruta ni undu wa wagiriru waku. Ogwo wanyita ndumiriri no ri tuika muthigari waku no tuike muthigari wocio ungi. Mubunge wa Mathioya Peter Kimari Kihara akiuga mutu uyu ni ukuguna andu aingi aria moreirwo ni mawira na oho kumategera miti ya makorobia ma hashi ya kuhanda. Ithuĩ twĩna seneta nĩ tũragũrire mitu ĩno haha ya kĩndũ ngiri 40,000 ĩrĩa tũgũkorwo ĩkĩdistribute kwĩ the very vulnerable people in our community. Twĩna sanitizers kuma Kenya kambuni ya Kenya Pipeline carton 100. Twĩna face masks ngiri 3. Kimari manyitanaire na seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata uria mahothanetie mbeca niguo kugurira andu a Mathioya irio. Ndirakiuga sanitizer iria ndirahirwo ni thirikari kundu kwa mbere ngurehe ni Mathioya gutie kundu ngituheanite icio nicio cia mbere. Ici ni carton 100 na each carton ina sanitizer 10 koguo twaheana sanitizer ngiri 1. Turatargeti andu aria muno exposed tondu tikira mundu very exposed. Hii kwa muhuano mwanake wa nduthi tondu ratinda agikua andu ngurani hihi ndereba wa taxi hihi andu aria matindaga brot makiendia thoko. Na kuona cia ngunyangano ni ikoretwo cigikinyira muingi uria kigina gia kuhurana na murimu uyu kiraungumio atongoria aya mageikia mihwa. Neke turuwe gutikagie na uici gutikagie na corruption na ithuĩ twita parliament ni tukurwa gutikaio mbeca icio cia guteithia andu aria monete thina. Wekwo investigations tondu tutingienda kuona thirikari ona individuals makirutira muno makiria kahinda gaka kahatika nene arafu indo icio cigatuika ni irahuthirwo na njira itari njega. No morĩtie andu a wendi mwega guthie na mbere na kunyitirira a Kenya kuona aingi ao ni mahutitio na njira mwanya ni murimu uyu. Kuma kiria-ini gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako uhoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.